Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitu gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ na tũkwambĩrĩria na rwĩmbo namba 44 iria njerũ na namba 36 iria ngũrũ. Mũcarie uthamaki wa Ngai na uthingu wake na maundu macio mangĩ mothe nĩ arĩ mũheaga. Praise and worship, please. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Twĩ haha na gĩtũmi nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũtũraga thĩinĩ witũ arĩ na hinya na nĩkĩo atũhotithirie gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũmũhũrĩre Ngai makobi tũkĩmũinĩra. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Tũrĩra Ngai makofi. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera eni kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũtani mũingĩ
Nitwambararie moko maitũ na igũrũ tũmũthanie ũyũ ũtanyihanyihĩirwo ũyũ ũkũiyũrĩirwo nĩ hinya twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tondũ wa wega waku nĩ ũndũ wa ũrĩa watũtwara na ithuĩ wiki ng'ima na watũkinyĩria mahinda maya mũthamaki wa thayũ tũwe Ngai tũhoya tũhinyange mũthamaki mwega weheria ngoro citũ mũthamaki mwega we wona handũ ũngĩikara Ngai nĩtwagũtĩĩa wewe Ngai munene
nokio tukire rucini ruru baba guguthathaia nokio tukire rucini ruru baba gukwira wi mwega na wi mwega ti theru baba ni tukuonete Ngai hona gitumi gia gutukinyaniria ihinda riri ni wega waku Ngai hona ni undu wa tha ciaku nyingi nikio baba twi haha ihinda riri Ngai tugiuka gukwira ni wagiriire tugiuka guguthathaia baba tondu we wi Ngai na wiyuirwo ni tha baba urogocwo na urotura tondu wi mwega na ni wagiriire kigongona githeru rucini ruru Ngai rora tukire nyumba yaku gukwira wi mwega na ni wagiriire Ngai ni maria tugereire baba tuoka gukwira ni wega Ngai hamukira ngumonogoci gutire Ngai ungi tawe reke tuture hari we wi thayu we wi gikeno miturire-ini itu we wi hinya miturire-ini itu mwathani tukire baba gukwira ni wagiriire baba tukire baba gukwira ngumonogoci ni ciaku mwathani ni twaguthathaia rucini ruru Ngai ni twakwira gutire Ngai ungi tawe uroneneha rucini ruru Ngai gitumi kia mawiko maria twikire ni manene na mamagegania Ngai ona nokio tuoka ona gugucokeria ngatho mwathani wikite maundu maingi Jehova Ngai tuona muthenya uyu Jehova watwamurire Jehova ri tuke tukwira ni wagiriire Ngai ngumonogoci ni ciaku mwathani wikite magegania na micini itu mwathani ugeka magegania ciana-ini citu mwathani ugeka magegania mawira-ini maitu mwathani ona gutukinyeria mwaka uyu Jehova ri nokia makuma kuri we mwathani ni aingi muno baba twarugirie mwaka nao baba na ihinda riri matire ho Jehova ithuĩ ti kwagirira ithuĩ ti undu tugwikite no undu wa tha ciaku nyingi Ngai amukira ngumonogoci ni ciaku mwathani tuoka gucokeria ngatho nyumba-ini ino yaku baba tugikwira ni wagiriire Ngai ngumonogoci ni ciaku mwathani turirikane baba kuma mutungatiri witu mwathani elders mwathani deacons mwathani ona atongoria ikundi baba twamaneana kurwe mwathani wira uyu marakurutira Jehova Ngai ona ithuĩ members
turakuhoya hinya waku mwathani nigetha tutuike a gutwarithia wira waku na mbere baba tondu wi muthingu Ngai tutongoretio ni hinya waku Ngai tutegwitongoria na miri mwathani tondu tungitongoria baba ni tukurwa ni hinya mwathani tukenda tunyite guoko Jehova Ngai utwarane na ithuĩ baba tondu wi muhokeku Ngai tuhithe ithagu-inĩ rĩaku baba haria tutangionwo ni thu citu mwathani mwithi uri tha Ngai tondu baba twathie turi iki baba ni tukwaga hinya mwathani no watutongoria tukuona hinya thiini wa ritwa ria Jesu rucini ruru baba twaneana na kanitha witu na kuri we wothe mwathani urathime no wike wega mwathani makirio tuihuria na roho waku mutheru ngoro-inĩ citu mwathani tondu baba twaga hinya ngoro-inĩ citu mwathani ni tukwaga guguthiira mwathani na baba tutikwenda Ngai ithe witu tuike wa gutuirigurira baba tukwenda tuirigire baba haria baba Ngai ithe witu uri ukaga ugatukoranga tuhe ngoro citu thayo ati tondu nio wendaga kuona baba nio wendaga baba hingo ciothe mwathani ndubataragio ni maundu maingi ubataragio ni ngoro citu mwathani ngoro citu ni kamutitu kairigire Jehova Ngai no tuorira hari we baba ni turikoragwo na thayo hingo ciothe baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twarekereria na kuri we mwathani ithe witu ni undu wa bururi witu mwathani uria twagite hinya tukaga thayo no tukaiga hoko witu wina kuri we mwathani kuma president witu mwathani munini wake Jehova PS na acio angĩ othe baba twamaneana kuri we mwathani ithe witu matungatire mwathani reke makumenye muno baba reke matongorie bururi witu na njira yaku mwathani matige gutongoria na hinya wao matige gwitongoria na kwiona matige gutongoria na kwiyamba baba uratwira atiri kiugo giaku baba twakihoka na twakithoma mwathani ona ndio tutigeire maathani maku mwathani maria mothe tutagirwo ni gwika Jehova Ngai no ni tumite njira-ini ciaku mwathani gitucokie njira-ini ciaku baba bururi witu wi wothe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu rucini ruru baba tureneana kuri we Ngai iguru aria marwarite Jehova Ngai ithe witu ni kuri marwarite ona meciria angi makarwara mirimu itiganite Jehova angi magakoma mathibitari-ini Jehova Ngai ithe witu twamaneana kuri we mwathani matungatire baba aria me mathibitari ithe witu ona ndawa iria maraheo Jehova Ngai reke ituike cia kumahonia baba uratwira ndagitari ni guthondeka thondekanaga nowe ithe witu ni kuhonia honagia baba kimahonia riu baba tondu wi muhokeku Ngai mahonia riu tondu wi muigua Ngai watana aria me micini mwathani ni marakubatara kuigua mugambo waku mwathani wo ithe witu kimaririe kimaheherere Jehova Ngai nigetha marahuke mwathani na magutunga tondu we wi Ngai maigage tigane we Jehova Ngai tigane urari mwena wao mangire kuhoteka no tondu ni urari mwena wao baba uramahotanire Ngai hamukira ngumo no gocini ciaku Ngai ni kuri angi mekorokoro-ini baba rucini ruru Ngai twamaneana kuri mwathani ni kuri mehitie na matehitie mwathani urocera kuo baba mahotanire urocera kuo meke maundu mega na motugi Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni twerekereria na kuri baba iguru ria Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu tukaririkana ciana cia ndigwa Ngai hathuri a ndigwa ciana cia ngoria irucini ruru mwathani twamaneana kuri rucini ruru matungatire baba ithuĩ matingĩhota matari nawe mwathani nikio twagwĩta rucini ruru mahotanire baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi bururi witu onaguo nĩ turona njũragano cikuo mwathani baba nĩ twagwĩtia hinya ũrĩa umanĩte na kuri we baba twagwĩtia roho mutheru baba maundu macio makome thiini wa ritwa ria Jesu makome thiini wa ritwa riaku itheru baba ithe witu reke tutige kuigua ruo turi aciari Jehova Ngai reke baba wiyonanie riu rucini ruru Ngai reke wiyonanie baba tondu wi muthingu na wi muigua tha Ngai niwe twehothana kuri we mwathani utuonie njira ciaku mwathani niwe twehothana kuri we mwathani utwikire maundu mega na mautugi mwathani na makinya muico baba no tukugoca ritwa riaku na tuge ni wagiriire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi rucini ruru baba ni twakwihotha mwathani ni twakurira tahana ria kuriria kigongona-ini no kimuigua baba ona riu gituigua rucini ruru no tutegere gutugwaku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu haria maragera mathina-ini baba oroka no maninire mathina mao Ngai ithe witu ni twakuhoya rucini ruru mwathani mahotanire baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi na riu rucini ruru baba ni turenda kuigua kiugo giaku mwathani twarehe mutuhei wa kiugo mbere-ini yaku rucini ruru baba tugikwira tu baba itu muhotanire Ngai ithe witu ria mubangeire
ũratũhe nĩgetha gĩteithie ngoro citũ Mwathani, kĩmũhũthĩre na njĩra ciaku cia magegania Baba, tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ona rĩu tũkĩambĩrĩria gĩthomo gitũ Mwathani, gĩtagatĩ gwata kĩrĩkĩrĩrio Baba, nĩ tũkwenda gũkuona Ngai, rĩu tondũ we wĩ Ngai na wĩiyũrwo nĩ tha Baba, twetana na kũrĩa Baba nĩgetha ũtũigue Mwathani. Ũratwĩra matũ maku matirĩ njika atĩ no wage gũtũigua Mwathani, ona matũ maku maitho maku matirĩ njereria atĩ no wage gũtuona Baba, gĩtuone rĩu no tũiguĩre tha Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo arĩ we mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Kristo arĩ we mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we otareka kwiguru twoe muthirizo cia gutũigana na ũtwehere mehia maitũ o tũrĩa twehagĩra matwehagia, ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũinĩrwo nĩ aini aitũ, na tũkũinĩrwo nĩ praise and worship, na tũcoke tũhingĩrwo nĩ kwaya. So ihinda rĩrĩ tũkũhe praise and worship, matũinĩre rwĩmbo rũmwe, tũcoke tũinĩrwo nĩ kwaya, getha tũhinge session ĩyo. Thank you. Mwathani agocwo. Tũrahoya Ngai atwarane na ithuĩ. Hallelujah.
Appreciate because of a job well done. Choir, injili moto inera.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Aini acithire matia tuinira wega. So tukuma appreciate differently kurira twikaga mbere tukumahurira ruhi rwa kiro. Niguo. Ni mwe ruhi rwa kiro. 1 2 3 Asante sana. Riu ni ihinda ria ciana na tugutongorio uhoro-ini wa ciana na ni Eroda Kabiro. Ciana ni ciuke nigetha tucihoere. Eroda Kabiro. Eroda Elizabeth will do it for Eroda Kabiro. Mwathani agocwo. Ni ihinda ringi ria guka kuhoya na ciana citu. Magiukaga praise to her a short song. Magiuka haha mbere no na ciana iria ciena mamu wao ni marehwo nigetha mahoerwo. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, tumepewa na Mungu. Na ciana ni kiheo, na ciana ni kiheo, na ciana ni kiheo. Tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani, tuhetwo ni Mwathani. Twena Asha ni ndirona angĩ maraingĩra, I think ni a Sunday school. Kũrĩ menja hau nĩ metwo moke mahoerwo hamwe. Bwana asifiwe. Kũrĩ mũndũ wĩna poem. Njĩrirwo nĩ harĩ poem mũrathomithirio. Nĩ mũraririkanĩra mwathomithirio? Mũtiraririkana? Nĩkĩ? Mũtiraririkana? Ithuĩ twĩ English service nĩ twĩrirwo nĩ kũrĩ ũndũ mũrathomithirio. Kana inyuĩ mũtiathomithirio? No wĩna poem kana rwĩmbo? Anyone? Anyone? Mwarimũ nĩ tũrahotha ciana? Offering ya ciana kanitha-inĩ? Reke tũhothe. Reke tũhothe hamwe na ciana. Na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, Na ciana nĩ kĩheo, tũhetwo nĩ Mwathani. na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo. Tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Aciari nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Aciari nĩ kĩheo, aciari nĩ kĩheo, aciari nĩ kĩheo, aciari nĩ kĩheo. Tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Nĩ ngũria Reverend oke ahoere ciana. Kanitha mũrĩega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, tondũ akoragwo agĩtũbangĩra maũndũ mega, na nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana ici. Our greatest commodity, matũmaga tũhang'e twĩke na tũgacokagia Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe ciana cia kũhang'ĩra, na ciarĩra nĩ kũhuta tũkĩaraga Mwathani thengio nĩ ciana, tukahoya irio. Bwana asifiwe. Tondũ ciana nĩ kĩheo, thĩna nĩ kũhuta, githĩ tiguo? Tukaĩra Mwathani thengio nĩ twana, no rĩu nĩ karwaru. Thengio nĩ twana, no rĩu nĩ kahutu. Never combine the two. Tukanatukanie mwana na thĩ, mwana ti thĩna. Rekei tũrũgame tũhoe nĩ ũndũ wao, na tũtanahoya twambe tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie, githĩ tiguo? Good. Nĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyariirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, na agĩthikwo,
ikuruka kwa ngoma thenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku akihaica iguru na riu aikare guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni akoima kou oke guku thi acirithia aria me muoyo na aria makuite ingi nĩnjĩtĩkĩtie naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoerwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Thengiũ Ngai mwega na mũtugithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we watũiguithirie wendo waku na gũtũhe mwana waku wa mũmwe. Nĩ tũmakaga mũno nĩ wendo ũcio waku ithe witũ mwega, tondũ nĩ ũtũhete twana ona amwe tũingĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũneana ona ũmwe wake mwathani. Nĩ tũrakena nĩ tondũ wa iheo ciaku ciothe njega wambere na kĩo kĩnene ũguo ũcoka ũgatuongerera ciana ici mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ baba mwega. Thengiũ nĩ twana tũtũ baba itũ a igũrũ, ĩtĩkĩra ũkĩamũkĩra ngatho citũ ũririkane ciari matarĩ ciana mwathani, tũgĩkũhoya ũngĩenda ũmahe mwathani mwega, ririkane angĩ expectant mwathani ũmarore hĩndĩ ĩno mahana ũguo, na hĩndĩ yakinya yakũmahe ciana hamwe na arĩa Ngai witũ a igũrũ maragĩa ciana ihinda rĩrĩ ũmahonokie ona ũmahe kĩĩrĩgĩro kĩa ngoro ciao mwathani. Ririkana ithe witũ a igũrũ angĩ mena ciana na itimarairie toro mwathani, amwe nĩ kũrwara ona angĩ nĩ kũrema mwathani. Ngai witũ ĩtĩkĩra kũhonia ciarwaru na wacio maregerete macokie thĩinĩ wa ngwatanĩro ya bamĩrĩ baba mwega. Menyerera ciana ici igĩthaka ikiuma rĩgĩthiĩ na ikĩruta mawĩra marĩa mothe irutaga mwathani, tondũ tũramaneana moko-inĩ maku Ngai mahinya na wendo mũingĩ. Kĩririkanaga ciana iranyariirwo nĩ ndoganu thĩinĩ wa thĩ ũcihonokie, ona ingĩ kwĩna mbara kwa baba mwega. Ririkana aciari mena ciana ithe witũ a igũrũ ina challenges, Ngai witũ mahe hinya wa kũmakinyĩria wendo waku Ngai. Thengiũ nĩ ciana ici mwathani, nĩ tũmamũkĩrĩte na ngatho. Tũ-equip ta kanitha mwathani, ũtũhe resources cia material and human, nĩgetha tũrere ciana ici Ngai mwega, na nĩgetha nyũmba ĩno tũrĩ gũtikanage kũgwetwo rĩtwa rĩaku mwathani. Mĩciĩ ĩrĩa ciana ici ciumĩte mwathani mwega, gũtikanage kũgwetwo rĩtwa rĩaku nĩ njiarwa ikũĩ na igakũmenya. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ. Na rĩu mwathani aromũrathima, pokeeni baraka. Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwone na mũkĩgĩre wega wake. Mwathani aromũtira ithiĩ yake na atũmũgĩage na thayũ tuge amen. A bigger one? Amen. Njiguire makiuga atĩrĩrĩ, hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa siku zote za maisha yangu. Okay, rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo, na nĩ register gwĩka ũguo Elder Elena. Mwathani witũ arogocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩ mwega mathaa maya na nĩngenetio nĩ Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ingĩmũrũmĩrĩra na ndĩmwathĩkĩre na njige o wĩtĩkio nĩ tũgatũrania mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Njĩtagwo Elena Wacera wa Kabira na ngakenera Kristo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngũkĩenda kũmũ welcome witũ tugaga kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mũigue mwĩtĩkĩrĩkĩte nĩ tondũ nĩ mũthurire nyũmba ĩno ya baba, aromũrathima. Tũgakena tondũ nĩkuo atũrathimagĩra. Ngacoka no njũrie atĩ kana kũrĩ na mũgeni ũkĩte gũkũ mũthenya ũyũ arĩ ihinda rĩa mbere. No ndĩmũrie arũgame kana one guoko igũrũ
nigetha tukenio niwe. Rugama tukuone tu. Karibu sana, nituri na mugeni na nitwakena niwe guka. Reke tu welcome our visitor ni choir. Karibu, karibu, nasema karibu, ndio maana tunasema twakupenda mgeni we, twakupenda, twakupenda, na karibu, ndio maana tunasema karibu. Haleluya. Amen. Oigwe wedetwo maguru-ini ma Kristo. Nitwakunyita ugeni muno na nitugukwira nituthomagira kanitha uyu wa PCA Meble muthenya wa Sunday. Nituri services igire, turi ithomo igire ya kiroko kiambagia thaa 2:30 gigathira 4:30 gia githungu, na ni kuri kingi gia thaa 4:45 gigathira thaa 6:45 gia gikuyu. Uigwe witikirikite na no tukurie twarikia githomo twaranirie na haha vestry tukugeithie na tumenyane. Ngai witu arokurathima. To appreciate Ngai ringi ni tondu wa guturehere ageni. Ni tuku appreciate ona muhunjia witu Mr. Kang'ethe na ona Reverend witu ni tondu Ngai ni amarehete guku getha marie kirathimo iguru ritu, na ni tukuga Ngai witu aromurathima. Umuthi githomo kiratongorio ni andu a Justice a Kihoto JPRC, na ni tukumahurira ruhi undu ni matwarite githomo kiu wega muno tuma na aria mauma kiroko na ni manyitanire wega muno. Ngai witu aromurathima, ni tukenete. Na next Sunday kiumia kiria kiroka kia mweri 2 ni tugakorwo na ithomo 2 citu cia kawaida gia githungu na gia gikuyu, na ni tugakorwo na giathi kia irio cia mwathani na gikaheanwo thiini wa ciathi icio cieri kiroko gia kiroko kia mbere na gia keri. Koguo Ngai witu aroturathima tukihariria guka kurianira metha-ini ya mwathani. Ndirauga ni mweri 2 kiumia kiria kiroka kia mweri wa keri 2025. Na ni kuma hau ni tukiri na undu wa kuga kuri andu moriirwo ni ithe wao akahuruka, nao ni Mr. Karoga na Mrs. Hawa Karoga. Andu acio ni a Macedonia District na ni moriirwo ni ithe wao witagwo Mr. Philip Karoga, na kanitha witu ni uguthie mahoya kuo thaa 10 kuu kwao mucii. Makoragwo haria Macedonia District, uingiriire haria stage ya butchery ukiingira Meble, waingira ni ukuona koti iyo, na tukorio tuthie tunyitanire nao tuhoe Ngai riu maracakaya na mahe thayo ona kirigiriro matikanate na ni agutuiguira tha. Koguo ona atumia Women's Guild no moritio manyitanire na uhoro ucio tuthie tumacerere hau thaa 10 na tuke twihumbite nguo citu cia guild muno gitambaya kia guild no undu wa unyitaniri na ruri rwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni tweto tuthie tunyitanire nacio mararira na Ngai witu aromurathima. Na ni kuri na ngatho itumitwo ni undu andu maroriirwo ni umwe wao mwana wao na muthuri wa mutumia wa guku gwitu, na acio ni mathiete through process na makahurukia mwiri wa mwendwa wao, no mari na ngatho muno ni tondu kanitha na arata ni macemanirie na makimahe
magimarugamirira muno na makimanyitirira muno na nĩ mandĩkĩte kandi haha na mandĩkĩte na gĩthũngũ na maugĩte tu no wendo wao maramũkinyĩria na makaigua mendetwo muno nĩ inyuĩ na makahoya Ngai atĩ amũrathime nĩ tondũ wa kũrũgama nao ihinda rĩu rĩrarĩ iritũ mũno nĩ mahotetwo nĩ wendo wanyu. Amũkĩrai ngatho icio tondũ nĩ twacokeria Ngai ngatho na ithuĩ tũciamũkĩre. Bwana Yesu asifiwe. Aramahoreria na twaranage nao. Nĩ kũrĩ na ngatho ingĩ ciumĩte na ndinauga ciumĩte kũrĩ ati Family of Gitau Kamweru. Family of Gitau Kamweru nĩo matwandĩkĩra kandi ĩyo na mauga nĩ thank you. Na nĩ kũrĩ ngatho ingĩ icoketio kwĩ Ngai na kũrĩ andũ a Membley PCA nĩ family ya Alice Nyamuirũ tondũ nĩ morĩirwo nĩ not mwarĩ but mũrũ wa nyina brother yao nĩ ahurũkire na nĩ marathire through that process na marahurũkia mwĩrĩ no nĩ marauga andũ a PCA Membley mũrĩ a mwanya amũkĩrai ngatho na Ngai witũ aromũrathima. To appreciate ũhoro ũcio nĩguo marauga Ngai witũ aromomĩrĩria na maikaragie. Kuma hau nĩ kũrĩ marũa twĩrĩirwo nĩ kũrĩ na mawĩra maretanĩrwo kũrĩa PCA Ruiru Sacco Society na mawĩra macio nĩ ma members a bodi ya Ruiru Sacco na marenda andũ atatũ na nĩ kũrĩ na ũngĩũretwo member wa supervisory committee ũmwe. Koguo kwĩna vacancy 4 na nĩ marauga atĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũria wĩra ũcio atware application athiĩ oe form ya application kũu Sacco office kũrĩa Ruiru athiĩ oe form ya application nĩgetha iyũrie. Nĩ marauga form ĩyo ĩrĩ website-inĩ yao no tondũ iratathi rĩrĩ nĩ photocopy website ĩyo ndirahota gũthoma it's not clear no ũrĩrĩrie nĩgetha ũmenye download form nĩgetha ũmĩiyũrie na ũcokie kũu wabici-inĩ yao mbere ya mweri kana by mweri 3 February thaa 10 cia mũthenya. Ĩyo nĩyo deadline ya gũcokia application form. Matinaheana list ya andũ ya qualification kana list maũndũ marĩa matuonagia no mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ kĩu. Koguo ũngĩthiĩ warie nao nĩ ũkũhota kũmenya kana ũngĩkorwo na interest kana no apply. Bwana Yesu asifiwe. Aromũteithia na atũteithie. Thank you. Harĩ na ũndũ ũngĩ wa district fellowship ya Kiambu Road District nĩ maranĩrĩra fellowship yao nĩ ya mũthenya wa Tuesday thaa 11:30 na magathiĩ kwa nyina Ciku wa Gĩcerũ. Ndĩreciria nĩ makĩmũĩ na Ngai aromũrathima mũkĩharĩria. Nayo Gĩthũngũri West onao nĩ maranĩrĩra mahoya mao nĩ ma Tuesday 5:30 PM thaa icio 11:30 na magathiĩ kwa elder wao Elder Joyce. Ngai witũ aromũrathima na mũikaragie. Let us appreciate her once more. Rĩu tũkwĩharĩria nĩgetha tũrute iheo na gĩcunjĩ gĩa 10 na tũgũtongorio nĩ Elder Jane ũhoro-inĩ ũcio. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũheana iheo iria tũreheire Mwathani na twambĩrĩrie na arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 ũkaiha mbere na ithuĩ aya angĩ tũharĩrĩrie iheo iria tũreheire Mwathani. Tithe.
maja, tware maja, tugakena muno twamurehe. Tware maja, tware maja, tugakena muno twamurehe. Nĩ wega tuge kahinda gaka nako twenyihie mbere ya Ngai nĩgetha tũmũrehere kĩrĩa tũmũreheire na tũmũhoe atwĩtĩkĩre hamwe na kĩheo kĩrĩa tũmũhete. Ũngĩhe mũndũ irio arege nĩwe waregwo. Koguo na ithuĩ rĩrĩa tũroka kwĩ Ngai tũkanyiha mũno na tũkahoya twĩtĩkĩre hamwe na iheo citũ, rekei twĩke ũguo. Na tũgĩũkaga tũkĩrũgamaga mũririkanage atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩũthi. Aca, ti bahati nasibu na andũ a Ngai matiũthaga tondũ mũtirĩ a mũnyaka, mũrĩ na Ngai ũmũigĩte harĩa aramenya mwĩho. Koguo please mũtikae kũgeria kũgambũ. Ona waigua nĩ haraikio anga ciringi ũkarĩa 10 tũkende ũguo, ona nĩ haraikio 10 ũkarĩa ngiri ndũgeke ũguo. We ruta wĩra na moko maku, Mwathani arathime wĩra wa moko maku. Rekei tũrũgame nĩ ũndũ wa iheo citũ, ona ningĩ nĩ ũndũ wa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kwĩrĩrĩria hanini. Tungatĩri ti mũru mũno. Rekei tũhoe. Thank you Baba mwega na mũtigithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũheani wa indo ciothe njega, ambĩrĩria na kĩheo kĩa mwana wa mũmwe Jesu Kristo, kĩheo kĩrĩa gĩtuonagia na gĩgatũririkania wendo ũcio waku nĩ mũnene Mwathani, na gũtirĩ kĩndũ kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Nĩ tũrakena nĩ privilege ya gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ũgatembea na ithuĩ tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, ũkarathima wĩra wa moko ma ndungata ciaku Mwathani, na nĩ ũndũ ũcio nĩ mekĩte mathabu mao na magoka na gĩcunjĩ gĩa 10 Baba witũ wa igũrũ. Nĩ mathĩkĩte rĩu mahahũre, na arĩa wanahahũrwo mahahũre makĩria Ngai witũ wa igũrũ, na wĩtĩkĩre kũmahe thayũ magĩkena indo iria matigĩte na thutha. Nĩtũkĩte na iheo Mwathani mwega tondũ maandĩko matwĩra tũtikanoke nyũmba yaku tũtarĩ na kĩndũ. Nĩtũkĩte nacio Mwathani, nĩ kĩenyũ kĩa ngoro citũ tũkwenyũrĩirio nacio Mwathani, twamũkĩre hamwe nacio, ũcihe wĩra thĩinĩ wa ũthamaki waku mũnene Ngai witũ wa igũrũ, na ithuĩ tũhe kĩrathimo na gĩkeno gĩa gũkũrutĩra nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũgĩkĩra haha arabu mũkũngeithie. Bwana asifiwe. Thank you. Wĩna wanya na Irene. Mwathani akumia maitho. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ũngeithanĩrie. Deacon. Kiambu Road. Kiambu Road. Gĩtothua North. Kiambu Road. Gĩtothua North. Spring Valley stroke Jerusalem. Spring Valley stroke Jerusalem. Canaan. Canaan. Gariri. Gariri. Gĩtothua South. Gĩtothua South. Gĩtothua South. Gĩtothua South. Judah. Judah. Macedonia. Macedonia. Githunguri West. Bethlehem. Githunguri West. Bethlehem. Bethlehem. Githunguri East. Tumaini. Githunguri
Githunguri East. Tumaini. Tumaini. Flyover. Tugakena muno twamurere riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha tusimamĩra wathira tukamũrehere magetha maitũ twarehe manja tugakena mũno twamũrehere twarehe manja tugakena mũno twamũrehere twarehe manja tugakena mũno twamũrehere twarehe manja tugakena mũno twamũrehere. Mũrathimwo mũno na Ngai wa muoya mwĩke wega nĩ ũndũ wa kwĩheana kwanyu. Tuthiĩte na mbere wega rĩu tũkũkira ũguo tuge tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 2 turutie 1 nginya 10 na tũgũthomerwo nĩ Francis Chege, na rĩu ithoma rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo chapter 7 kuma mũhari 13 nginya 27 nayo tũgũthomerwo nĩ Elder Ann. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa mbere nĩ ngũmũthomera Francis Chege kuma Efeso 2 mũhari wa mbere nginya wa 10. Efeso 2 mũhari wa mbere nginya wa 10. Tũthome. Ona inyuĩ-rĩ, Ngai nĩatũmire mũgĩe na muoyo rĩrĩa mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mahĩtia ona mehia manyu marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ, ona ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ ũtariĩ. O roho ũcio ũtabanagia maũndũ make rĩu thĩinĩ wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu. Ona ithuothe kwĩ hingo twatũire hamwe na andũ acio twathagwo nĩ merirĩria ma mwĩrĩ tũkĩhingagia maũndũ marĩa mendagwo nĩ mwĩrĩ ona magecirio nĩ ngoro, ona hau ũhoro wa kĩmerera-rĩ twarĩ a rũciaro rwa kũrakarĩrwo o ta acio angĩ. Ĩndĩ Ngai-rĩ, tondũ wa ũrĩa tha ciake cingĩhĩte, ona tondũ wa wendani ũrĩa mũnene atwendete naguo-rĩ, o hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩatũmire tũcoke kũgĩa na muoyo hamwe na Kristo. Na rĩrĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio na agĩtũriũkanĩria hamwe nake, agĩtũikaria hamwe nake kũrĩa igũrũ twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha mahinda-inĩ marĩa magoka
akamenyithania uria wega wake uingihite muno kuri ithuĩ ni uria atutugaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ni ũndũ rĩ, ni wega wa Ngai watũmire mũhonokio ni ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndũimanire na inyuĩ ene, no nĩ kũheo mwaheirwo nĩ Ngai, na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Nĩgũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere, nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau, kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Mathayo. Mathayo 7 kuma mũhari wa 13 nginya 27. Mathayo 7 kuma mũhari wa 13 nginya 27. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Anne Mwĩhaki wa Ngigĩ na ndĩ mũhonoku. Tũthomei hamwe. Tonyerai mũromo ũrĩa mũceke, nĩgũkorwo mũromo nĩ mwariĩ, na njĩra nĩ njaramu, iria ikinyaga kũndũ kũrĩa gwa kũũrĩra, na andũ arĩa matonyagĩra ho nĩ aingĩ. Nĩgũkorwo mĩromo nĩ mĩceke, na njĩra nĩ ngunderu, ĩrĩa ikinyaga kũrĩa kwĩ muoyo, na andũ arĩa mamĩonaga nĩ anyinyi. Wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathaara, arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, na thĩinĩ makorokete ta njũi. Nĩ mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigua-inĩ, kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki? No taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega, naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru. Mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru, kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega. O mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo, ũgaikio mwaki-inĩ. Ũguo noguo mũrĩmamenyaga na ũndũ wa maciaro mao. Tondũ mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ ũgatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ endaga. Mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria, mwathani ũyũ, githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku, ona tũkaingata ndaimono na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku? No hĩndĩ ĩyo nĩngamomĩrĩria ndĩmere atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ. Umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu.
nĩ ũndũ ũcio o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ageka ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara, nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi. Noyo ndĩigana kũgwa nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. No rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakĩte nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga, nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, nayo ĩkĩgwa, na kuuga kũgwa kwayo kwarĩ kũnene. Na rĩu nĩrĩo ũcio nĩguo mũico wa mathoma maitũ mothe merĩ. Ngai arorathima ciugo ciake na rĩĩtwa rĩake rĩnenehio. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani, na tũkũina rwĩmbo namba 231 ti itherũ twĩ mũrata. Utahana tariake Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ mweri kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya ndagĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩire nake tondũ nĩguo endaga, ona tũngĩmatha guothe twona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũritũ ithe tũtũĩre andũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Ti itherũ twĩna mũrata mũnene, na nĩ tũkũmenyete we watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ Calvary, na ihoya ritũ Ngai ithe witũ nĩ ũtũhe ũguũrio ũcio na ũmenyo wa kũmenya wendo ũcio ũrĩa wagĩtariĩ, na rĩu nyingĩ ũtũhe ũguũrio wa kwamũkĩra kĩheo kĩu kĩa ũhonokio, na nĩgetha tũgatũũrania nawe matukũ matarĩ mũthia kũu wathire gũtũthondekera gĩikaro. Gĩtwarĩrie Ngai ithe witũ na mũgambo o ũrĩa mũndũ ũrĩa wothe angĩhota kũigua, na niĩ ndungata yaku hũthũ mũno ũhe ũũgĩ wa gũkweherera njĩra na nĩgetha ũkinyĩre o ũmwe witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio arĩ mũhonokia witũ nĩtwahoya. Amen. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrĩega.
Mwathani witũ akumio harĩtwo nĩ Joe Kang'ethe wa Mũnene. Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mũhonokia na nĩwe mũtongoria wa mũtũrĩre wakwa. Ũndũ oro ũmwe ũrĩa ũngenagia mũno tondũ nĩ ũheaga kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ nĩ tũgatũrania na ũcio wangwĩrĩire matukũ matarĩ mũthia. Ma mũhuro wa riũa nĩ no ũndũ ũrĩa ũgũtũra nĩ kũrĩa tũgũthura o mũndũ ihinda rĩake, tondũ twetĩkĩra kĩheo kĩa ũhonokio, twetĩkĩra kuoya mũtharaba na kuma Kristo thutha, nĩ tũgatũrania nake. No twarega no tũthurĩte, tondũ nĩ tũthurĩte gĩkuũ gĩa tene na tene, tondũ gĩkuũ nĩ kwamũranio na Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Mwathani arogĩtũteithia oro mũndũ ihinda rĩake, wĩ mũthenya atũhete mweru, na nĩgetha o mũndũ aceke na atigĩrĩre atĩ nĩ wothamaki ũcio wa Ngai. Nĩ ngũrehetwo nĩ mwendwa wakwa Esther Mumbi, nĩ arũgame amuoere guoko. Ũcio nĩwe tũkomborete nyũmba nake ũmwe akarĩha na ũrĩa ũngĩ akaruga. Kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ nĩ atĩ no mũhaka tũcarie ũthamaki wa Ngai, no mũhaka tũcarie ũthamaki wa Ngai, kuona atĩ nĩ tũkire nyũmba ya Ngai mĩaraho ĩno nĩ kuonania atĩ Ngai nĩ aratũgucia ũthamaki-inĩ wake, na no nginyagia tũcarie ũthamaki wake. Mathayo 11 kamuhari ga 12 nĩ ndĩrehoka mwanake wĩho mwega mũno, very efficient, harĩa obici yake. Ĩrauga atĩ na gwata matukũ ma Johana Mũbatithania nginya rĩu ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgiginyanagĩrwo, na arĩa agiginyani nĩo mawĩgwatagĩra na hinya. Ũthamaki wa Ngai ti kĩndũ gĩa kuoya oro ũguo. Nĩ twĩragwo ũhoro wa wendo wa Ngai ũrĩa twendire naguo, nĩ tũĩ ũhoro wa wendo ũcio, no mahinda maingĩ tũtihotaga gwĩciria ũhoro wa kĩhoto kĩa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ wa kĩhoto. Rĩrĩa ombire mũndũ nĩ augire mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na Ngai witũ ndacenjagia. Rĩu koguo rĩrĩa aciari aitũ Adamu na Hawa mehirie, igai ritũ ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩgĩthenga, na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio ũngĩthoma ibuku rĩa Aroma, nĩ rĩgũkũhe ũhoro ũcio wega mũno, ũrĩa Adamu na Hawa matuĩkire a gũtũruta ũthamaki-inĩ wa Ngai, naguo ũrĩa Kristo Jesu nake atũmire tũgatuĩka ũthamaki ũcio. No rĩu ti ũndũ ũkaga na itherũ, nĩ ũndũ wa kũgiginyana o ta ũguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩrume kuma hĩndĩ ĩyo itunda Adamu na Hawa marĩire, na ĩgĩtuĩka ya kwĩrirĩria mehia na ya kwĩhia. Atĩ ũmũthĩ ũngĩiga twana twĩrĩ twa mĩeri 6 haha, ũtũhe mĩbira ĩrĩ ũguo kana tũindo twa gũthaka natuo, ũkuona kamwe karora karĩa kangĩ gagakunye. Kwĩhia tũtibataragio nĩ kũrutwo nĩ mũndũ, tũciaragwo mehia-inĩ tũrĩ ehia. Tondũ no ũkĩũria ũcio nake arutwo kwĩhia wa mĩeri 6 no. Gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ ĩno mĩĩrĩ itũ yũmbĩtwo ya kwĩhia. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo atĩ wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ,
na ndukehoke uhoro wa mwiri uyu tondu uyu wendaga tukaga muoyo naguo ugathikuo utuike tiri. Koguo ni wega twiharirie kuma muthenya wa umuthi kugiginyanaga na nginyagia ithuothe tugakinya uthamaki-ini wa Ngai. Gutire kindu kivata ta gucaria uthamaki wa Ngai. Ona riria Kristo arutaga arutwo ake kuhoya mathayo 6 amarutire mahoe ithe witu ri iguru ritwa ri haku ni ria muru uthamaki waku ni uke. Koguo Jesu ni atuonirie undu uria tubatie niguo gukira maundu maria mangi mothe ni uthamaki wake. Tutanahoera undu uria ungi araturuta kuhoya ati uthamaki wake uke. Riu koguo mahinda maingi ona maria we urahoya kana uratutongoria nigetha tuhoe, no nyende gukuririkania ati Kristo ha mabataro maitu aheire ga sentence kamwe tuhe umuthi irio citu cia utuigana. Mahinda maingi ni twitangaga muno gutinda tukiririra Ngai haha na kumwira maundu maria tubatie nimo. Mathayo 6 kamuhari ka 25 aratwira tutige gwitanga na mau tondu ni amoi. Tutige gwitanga ni undu wa mau tondu ni amoi. Na hau niho acokete agathi haria kianda kamuhari ka 33 agatwira twitange na maundu mere no ambai mucarie uthamaki wa Ngai ona uthingu wake na cio indo icio ciothe ni murikiragirio. Mwathani witu arogituteithia gucaria uthamaki wake agituruta kuhoya ni turamenya ati angikorwo ni atwirie tuhoe uthamaki wake ni tugukiona ati tutingihota gucaria uthamaki wake tutari na uteithio wake. Koguo ti undu muhuthu gucaria uthamaki wa Ngai. Ithomari-ini ritu ria keri mathayo 7 kamuhari ga 13 na ga 14 kiugo kia Ngai giguturuta ati ni gukorwo muromo ni muceke na njira ni ngunderu iria ikinyaga kuria kwi muoyo na andu aria mamionaga ni anyinyi. Reke tucoke kamuhari ga 13. Tonyerai muromo uria muceke ni gukorwo muromo ni mwarie na njira ni njaramu iria ikinyaga kundu kuria gwa kurira na andu aria matonyagira ho ni aingi. Ni gukorwo muromo ni muceke na njira ni ngunderu iria ikinyaga kuria kwi muoyo na andu aria mamionaga ni anyinyi. Iyo niyo vasi iria niguo ngwiraga aria tuma na githomo kiu kingi injikiraga kiha kingi muno tondu ati andu aria mamionaga ni anyinyi ndiu tungimiringithania na ki guku tondu hihi nongana bia hindi thirikari-ini ya Zakayo ndiu kana nicio itonagwo ni andu aingi no njira iyo ni njeke muno ya guthie muoyo-ini. Na riria ndarikagiria meciria makwa ndeto-ini ino ni undu wanjikirire kiaha tondu angikorwo andu aria mamionaga ni anyinyi ni raithi gukimiaga. Ungithika muhari ga 15 na 5 kau karumirire wimenye nyagirirei anabii a mathara aria mokaga kuri inyue mekirite njũa cia ng'ondu no thiine makorokete ta njũi. Njũi nĩ ngui iria njũru mũno. Nĩ mũrĩ mamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao kaĩ thabibu ĩtuagwo ciiguo-inĩ kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki. No taguo
o muti uria mwega uciaraga maciaro mega, naguo muti uria muthuku uciaraga maciaro moru. Nĩge tũthiĩ kamũhari ka 21 kangĩgekeha mũno. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga mwathani ũyũ gatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no ũrĩa wĩkaga ũrĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Kamũhari ka 22. Mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩ makanjũria mwathani ũyũ, githĩ tũtigana kũratha mohoro na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩingata ndaimono na rĩtwa rĩaku, ona tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩtwa rĩaku? No hĩndĩ ĩyo nĩngamoimĩrĩria ndĩmere atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndamũĩ. Hau nĩho hakĩrĩa kĩnene mũno, atĩ no ngorwo ndĩ mũthuri mwamũre wa kanitha ũrokaga tene nyũmba ya Ngai nĩgetha harĩrie mĩbango ĩyo, agathi gũcerera arĩa mekũrwara na maũndũ mangĩ maingĩ tũrutaga nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ amũre, na ngerwo nĩ mwathani wakwa ciugo ta icio. Ndiũĩ kana we no ũhote gwĩcokera nĩgetha tũmenye atĩ mũthenya ũcio wa mũico ithuĩ tũrĩ acio tũgetwo ndungata, tonyai ndungata ici njega na njĩhokeku. Kiugo gitũ gĩa gũtũtongoria gĩkumĩte Mathayo 6 kamũhari ka 33, na nĩko karatwĩra no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩciragia ũhoro wa kiugo gĩa Christmas tondũ nĩ gĩũkaga, na mũno nĩ tũmenyerete gũthoma kĩrĩa kĩrĩ Isaia 9 kamũhari ka 6 na kamũhari ka 7, nĩ gatwĩraga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa kana kaheanĩtwo, na ũthamaki ũcio ũgeingĩrĩrwo cianda-inĩ ciake, na ũthamaki ũcio nĩguo Jesu watũmire arehwo atũmwo nĩ ithe gũkũ thĩ. Ĩndĩ no muone arĩa akũrakũrũ ta niĩ mĩaka-inĩ ya 70s, hĩndĩ ĩyo ya thigũkũ nĩguo andũ othe nginya arĩa matendaga gũthiĩ kanitha mathiaga kanitha othe, tondũ nĩ mamenyaga ona okorwo nĩ mararega ũhoro ũcio no marĩ na guoya na ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩngĩ yathiagwo kanitha nĩ andũ othe nĩ hĩndĩ ya Easter. Mahinda ma ũmũthĩ nĩ hinya mũno kuona andũ kanitha-inĩ mĩthenya ĩyo yerĩ. Rĩrĩa tũraririkana Kristo gũciarwo gwake, nĩguo twĩkaga maũndũ maingĩ mũno, na tũgeciria ũhoro wa mabiacara, tũgeciria ũhoro wa holiday, tũgeciria maũndũ maingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo tũrenda kwĩra atĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya gũciarwo gwa Kristo. Ta njĩrĩra ũcio mũikaranĩtie nake atĩrĩrĩ, birthday ya mweri 25 December ti yaku, nĩ ya Kristo. Ndĩgũkonio na hanini. Na rĩu koguo ndũngĩgĩthiĩ kwa neighbor gũcerehekea birthday ũrĩa ũngĩ, no ũthire nyũmba yake, koguo ũkage gũkũ, tondũ ĩno nĩyo nyũmba ya Kristo ũcio tũracerehekea. No mũthenya ũcio, mĩthenya ĩyo twagweta ona nĩ twerekeire Easter, nĩguo andũ aingĩ ta ithuĩ tũtonekaga gũkũ. Ũndũ ũcio ũratuonia kwaga kũmenya nĩ atĩ ũguo Ngai ekire hĩndĩ ĩyo atũheire mũrũ wake wa mũmwe atige ũthamaki wa igũrũ oke aikaranie na ithuĩ gũkũ, na tondũ nĩ augĩte mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, Jesu oke nĩgetha akue ithenya-inĩ rĩakwa na rĩaku, na nĩgetha tũtuĩke a kũrĩhĩrwo thirĩ witũ wa mehia.
Na koguo kuringana na githomo kiu kia Mathayo 6:33 tukuona maundu meri maria ingienda twicirie uhoro wamo. Undu wa mbere ni ati tucarie uthamaki wa Ngai. Uthamaki wa Ngai ucaragio atia? Hindi ria Johana Mubatithania athondekagira mwathani witu Jesu Kristo njira, Mathayo 3:2 augire, Mathayo 3:2, mwirirei tondu uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie. Kwirira. No nake Jesu riria ambiriirie kuhunjia gicigo gia kana kia Mathayo 17 augire ciugo ro ta icio ati tondu uthamaki wa iguru ni akiugaga wirirei tondu uthamaki wa iguru ni ukuhiriirie. Njira ya mbere ya gucaria ona riu itanamba gukinya hau, ona riria Kristo aragia na Nicodemus, Johana 3:3 amwirire, nake Jesu agicokia akimwira, ndakwira atiri oma mundu aga guciarwo ringi ndangihota kuona uthamaki wa Ngai. No nginyagia tuciarwo ringi. Kamuhari ga 5 nake Jesu agicokia atiri, ndakwira o mama, mundu aga guciarwo na mai o na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai. Tukwaragia uhoro wa kwirira ati twirirei tondu uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Kwirira andu aingi tuonaga tari kuhera. Uria mundu angithie na haha eke oro kaundu arange kindu kia mundu auge sorry. No kwirira ni undu munene, ni uri ungithie handu utonye biashara-ini kana uthi handu utonye ngari utekwendete gutonya, ithukire barana tigo kwendaga gutonya ni kugucio agucio tonye uge ni ndirerira muno gutonya ngari iyo. Koguo kwirira ni gucenjia direction na gucenjia mwiciririe. It is a change of direction, it is a change of your mind. Ndungiuga ni urerira angikorwo muturire waku nduri na gucenjia. Tondu uthamaki wa Ngai ndungitonywo ni andu mena mehia. Uthamaki wa Ngai uyu ni Ngai muthingu muno, na Kristo riria athire unene-ini wake na maturaga na Johana riria amuonire in the book of Revelations chapter 1, agoire thi ageikara ta uyu ukuite ni undu wa gucinwo ni uthingu wa Kristo. Koguo Ngai ni mutheru, ni muthingu muno, no thamaki waku wake ndungitonywo ni mehia. Tiga tutheririo na thakame ya Kristo, na nikio Ngai amenyire ithuĩ tũtingĩhota gutonya uthamaki-ini wake ithuĩ, tondu mushara wa mehia ni gikuũ. Kristo akimenya ati ni undu wa uguo twarutirwo uthamaki-ini wake ni Adamu na Hawa ni undu wa mehia, no nginya atucokie uthamaki-ini wake. Na ni atucokirie uthamaki-ini wake na njira ici. Ya mbere agitutumira muru wake wa mumwe. Johana 3:16 karatwira, amu Ngai tondu wa uria endete kirindi gia guku thi ni arutire muru wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwihokete ndakore no agie muoyo wa tene na tene. Marua ma mbere ma Johana kamuhari ga kana muhari wa 10 gicigo gia kana muhari wa 10, 1 John chapter 4 verse 10. Wendani ni uyu, ti ati ni ithuĩ twendaga Ngai, ĩndĩ nĩwe watwendaga ithuĩ
agikirekia murio oke atuike ihaki ria mehia maitu. Koguo ithui tutire handu tungiendire uhonokio na oro na riu Jesu arutite Jesu emutume no tumuregaga. Undu wa keri uria wekekire ni Jesu kuriha thogora mutharaba-ini Calvary ageita thakame. Efeso 1:7. Ephesians chapter 1 verse 7. No ekuga atiriri ati thiini wake na nĩ thĩinĩ wake twakũrirwo nĩ ũndũ wa thakame yake ona tukoherwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wake ũingĩhĩte. Koguo ũhonokio witũ is not our idea. Ithuĩ ona tũtirĩ gĩcigo oro na kĩmwe. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai Roho Mũtheru niwe ũguũragia kiugo gĩake, na ũngĩtonya Johana 16 kamuhari ga 13, John 16:13. No rĩrĩ ũcio Roho wa ma oka, we nĩ akamũtongoria amũmĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe, tondũ ndakaragia na kwĩra gwake mwene, ĩndĩ maũndũ o mothe marĩa akaigua nomo akoiga, na nĩ akamumbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha. Rĩu koguo rĩu egũka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ndũgecirie nĩ accident. Nĩ Ngai ũrakũgucia akũrehe nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnene mũno atwendete naguo. Na nĩkĩo no ngũthaithe mũno ndũkomie ngoro, waigua akĩringaringa ũhingũre ngoro yaku na nĩgetha atonye thĩinĩ. Na nĩ ũndũ woguo Ngai ekire maũndũ macio tuona, maũndũ matatũ, na ithuĩ no nginya twĩke maũndũ maya nĩgetha twamũkĩre ũhonokio ũcio. No nginya tũigue kiugo kĩa Ngai. We must hear the gospel. Johana 6 kamuhari ka 44 nginya kamuhari ka 45. John chapter 6 verse 44. John 6:44. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwĩ Mwathani atakũgucie, ndũngĩhota gũthiĩ gwĩ Kristo ũtagucio nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩrio nĩ ithe witũ ũrĩa wandekirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. 45. Nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, na othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ o wothe wĩiguĩrĩire ũhoro gwĩ ithe witũ agakĩruta rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Mũndekere nĩ tondũ ndĩrathoma kĩrĩkanĩro kĩhara na kĩna reflection, koguo ciugo imwe nĩ ndĩragũciona wega. No in a nutshell ũrĩa tũrerwo nĩ atĩ gũka gũkũ ndũgecirie nĩwe wĩrehete, nĩ Mwathani ũkũringĩrĩirie ũke. Ĩndĩ nake ngoma ndarĩ toro, na mwĩrĩ ũcio waku na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ũkaga o gũkũ no mathabu maku marahũra maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ, na maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ nĩ kũgĩa na indo nyingĩ gũtonga, kũgĩa na igweta inene, na kũgĩa na raha nyingĩ. Ũguo noguo mwĩrĩ ũyũ wendete, no ndwenda Ngai. Tondũ twĩciragia gũkinyanĩrwo kwa mũtũrĩre witũ nĩ maũndũ macio. No andũ arĩa managĩa na indo icio nyingĩ mũno, tondũ na Kenya gũtikĩrĩ arĩa atongu mũno me mabũrũri mangĩ-rĩ,
wonaga mambĩrĩrio kũnyua ndawa cia kũrebia na mambĩrĩria gwĩka maũndũ ma distraction nĩ ũndũ wa gũturura na nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa na ihoro rĩu ngoro-inĩ ciao, tondũ ihoro rĩu no rĩiyũririo nĩ Ngai. Koguo mũndũ wĩna Ngai ena kĩrĩa gĩothe abatie nĩkĩo. Na ũndũ wa kerĩ, no nginya twĩtĩkie kiugo gĩkĩ twagĩthoma twakĩigua. Johana 8 kamũhari ka 24, John 8:24. Nĩkĩo ndamwĩra nĩ gũkua mũgakua mũrĩ ona mehia manyu, amu mwaga gwĩtĩkia atĩ nĩ niĩ ũrĩa we, mũgakua mwĩna mehia manyu. No nginya twĩtĩkie atĩ Kristo okire na nĩgetha tũkakorwo tũhonoketio kumana na mũrigo ũcio witũ wa mehia. Kũrĩ andũ maratonya ũgĩkũyũ-inĩ ũramera atĩ nĩ athũngũ matũreheire maũndũ mao, no Jesu ndarĩ mũthũngũ. Jesu arĩ Mũyahudi, na Jesu ona ndoragirwo nĩ athũngũ, oragirwo nĩ Ayahudi take. Koguo rekei tũtige gũteo. Na Hibrania 11 kamũhari ga 6 karatwĩra, na tũtarĩ na wĩtĩkio tũtingĩhota gũkenia Ngai. Na nĩgetha twĩtĩkie Ngai na nĩgetha tũkenie Ngai no nginya twĩtĩkie ekuo. Hena Gĩkũyũ please, angĩkorwo no ũhote. Na rĩrĩ, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtingĩhoteka kũmũkenia, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrongoria Ngai no kinya etĩkie atĩ nĩ atũire ho na atĩ nĩwe ũheaga andũ arĩa mamũcaragia ngerenwa yao. That he is a rewarder of those who diligently seek him. No nginya twĩtĩkie. Tondũ transaction ya ũhonokio nĩ wĩtĩkio. No nginya twĩtĩkie. No niĩ nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, tondũ rĩrĩa ndetĩkirie Mwathani nĩ aheire Roho wake Mũtheru, na nĩ njũĩ gĩkeno kĩa ũhonokio, na nĩ njũĩ atĩ Ngai Roho Mũtheru muoyo, tondũ no ni ndoĩ ũrĩa ndarĩ. No ũtambĩte gwĩtĩkia. Ũndũ wa gatatũ, no nginya oro rĩngĩ twĩrire mehia. No nginya twĩrire mehia. That's in Acts chapter 2 verse 38. Tũtigũthoma tondũ mahinda namo no mathire mũno. Ũndũ wa kana, no nginya tũrute ũira. Kũguũrĩrio, ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 kamũhari ga 11 gatwĩraga tũhotaga ngoma na ũira wa tũnua twitũ. Nao nĩ matoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao, na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. The word of your testimony and the blood of the Lamb. No nginya twĩtĩkie. Ũndũ ũcio wa kerĩ, tuma ũndũ-inĩ wa mbere wa gũcamĩrĩrio thamaki, ũndũ wa kerĩ nĩ no nginya tũcarie ũthingu wake. Na ũndũ ũcio ũrauga atĩ no mũhaka tũtũũre tũrĩ ehokeku kũrĩ Mwathani witũ. No nginya tũtũũre na mĩtũũrĩre itũ tũkinyũkagie na wĩhokeku mbere ya Ngai. Na nĩkĩo gĩtũma wone marũa-inĩ maingĩ marĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ andĩkagĩra. Tondũ tũngĩoya Kolosai 1 kamũhari ga 2, Colossians chapter 1 verse 2. Kolosai 1. Tũkũmũtũmĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa aamũre, inyuĩ ariũ a ithe witũ, mũtũire thĩinĩ wa Kristo mũrĩ ehokeku o kũrĩa Kolosai. Rĩu kĩũria kĩrĩa
ubatie nĩ kwĩyũria rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kana we hĩndĩ ĩrĩa Mwathani egũkuona no one wĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa Jesu we mwenyewe andĩkĩire marũa makanitha 7 ma Asia, gĩcigo gĩa kerĩ kĩa Revelation na gĩcigo gĩa 3, nĩ atwĩrire arĩa mena matũ maigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na makanitha macio niĩ ndĩciragia nĩ universal, tondũ ũngĩrora mũhiano wa makanitha macio nginya ũngĩrora Efeso, Smyrna, Pergamos, nginya ũrĩa wa mũico wa Laodikia, ũcoke wĩke research yaku makanitha marĩa me thĩ yothe. Ta rĩu ta Smyrna niĩ no nyone tarĩ kanitha ũrĩa wĩ Iran, thĩ icio cia Arabu, tondũ acio nĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrie mũno, ona gũkorwo mena kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ ũtũmaga mũndũ ohwo mĩaka mĩingĩ, no maikaraga marĩ ehokeku. No ithuĩ niĩ nyonaga ta tũrĩ kanitha wa Laodikia, arĩa merirwo atĩ muonete mũrĩ atongu na mũrĩ athĩni. Rĩu Kristo agatwĩra mũtikĩrĩ ahiũ na mũtirĩ ahoro, na nĩ kaba mũhiũhe kana mwĩke atĩa kana mũhore. Jesu akauga nĩ gũtũtua egũtũtua kuma kanua-inĩ gake. I will spit you out of my mouth. So Mwathani witũ atũteithie tũcarie ũthingu wake na tũũcarie na hinya. Reke njarie maũndũ manyinyi hihi o merĩ ũguo tu ngĩrĩkia, ma kĩrĩa ingĩciria gĩtũmĩte kanitha ũyũ witũ wa mĩaka ĩno wage gũcaria ũthingu wa Ngai. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩreciragia ũhoro waguo nĩ democracy ĩrĩa tũtũire thĩinĩ wayo, ĩrĩa ithuĩ bũrũri witũ wĩ nayo. Tondũ ũyũ wa Ngai nĩ ũthamaki, ti republic. Jesu ti president, Jesu nĩ king. Ũngĩririkana Herode ũrĩa warĩ mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciaragwo, nĩ mũndũ rĩrĩa aiguire hena mũthamaki ũngĩ ũciarĩtwo augire twana tuothe tũragwo, tondũ kiugo kĩa mũthamaki nĩ watho. Rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa democracy ĩno itũ twĩciragia kiugo kĩa Ngai nĩ suggestion, hihi aratwĩra hihi tũngĩona kwagĩrĩire, ta ũrĩa twĩtanaga Kasongo na tũgetana Zakayo, tũgĩta president witũ, tũgeciria na Jesu no tũmwĩte marĩtwa macio tondũ ahiana ta ithuĩ, tondũ no ta president. Na nĩkĩo ũraigua kũndũ kũmwe ũkaigua no tuge no tũhikanie arũme erĩ, gũtukanĩrwo nĩkuo kũu, ona mbũri na ng'ombe ititukanagĩrwo, no ithuĩ nĩ tũrenda gũtukanĩrwo. Mũndũrũme akauga ũhoro wa gender identity, maũndũ marĩa tũiguĩte nĩ maritũ mũno, tũkaga kũmenya. Hĩndĩ ĩrĩa wona maũndũ ta maya maikarĩte ũũ, ibuku rĩa Ngai rĩratwĩra nĩ Ngai ũtũrekereirie. Nĩ tugire nĩguo tũgucagia, no rĩrĩa angĩona nĩ twarega nĩ atũrekagĩrĩria. Ũngĩona mũndũ wĩna waganu mũnene mũno, ũmenye ũcio nĩ mũndũ ũrĩa Ngai athaithĩte agagĩtigana nake. The Bible tells us when God sees your heart, He releases you to your debauchery. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone athuri a kanitha na atungatĩri makĩamũrwo makorwo marĩ andũ ega. No mũndũ angĩambĩrĩria njĩra cia ũru, ekaga maũndũ atarĩ eka ona rĩrĩa atarĩ mũhonoku, tondũ nĩ mũrekererie nĩ Mwathani. Na mahinda-inĩ maya mũrũ wa ithe witũ Paũlũ nĩ amarĩtie Timotheo 3 kuma kamũhari ka mbere nginya ka 7. We ũrandĩka wandĩke ũthiĩ ũthome, tondũ no twage mahinda ma gũthoma. Nĩ ingĩenda mũno gũthoma, tondũ mũtungatĩri kĩrĩa kĩratũma thome icigo nyingĩ cia kĩrĩkanĩro
Eto ni menyete andu aya matithomaga kĩrĩkanĩro. Ũndũ ũravona haha nĩ njĩkĩte survey ngona andũ aingĩ matitho ndikwenda kũmwĩra muoe moko mũndũ ũthomete chapter ĩmwe ũmũthĩ kana ira no ingĩka survey ĩyo ũi nĩ ngũmũthaitha rekei tũcarie njĩra ya Mwathani na njĩra ĩyo ya gũthoma kiugo kĩa Ngai tondũ tũtingĩhota kũmwathĩkĩra tũtekũmenya ũrĩa arauga. Ũndũ wa kerĩ na nĩ twathoma kuma Kamũhari ga 15 mathayo 7 nĩ arutani a maheni. Na Timotheo marũa ma kerĩ marĩa Paũlũ andĩkĩire Timothy gĩcigo gĩa kana Kamũhari ga 3 na ga 4 2 Timothy chapter 4 verse 3 and 4 nĩ gũkorwo hĩndĩ nĩ ĩrĩũka rĩrĩa andũ matagakirĩrĩria kũrutagwo ũrutani ũrĩa wagĩrĩire no nĩ makeyũnganagĩria arutani a kũrutanaga o maũndũ marĩa makerirĩria kũrutagwo o ene tondũ wa ũrĩa magakorwo mategete matũ mao maigue maũndũ moru. Ũrĩa Paũlũ arauga atĩ mahinda ma mũthia na niĩ nĩ ndĩramenya nĩ mũtwĩ namo atĩ nĩ tũgeceragĩria arutani a gũtũruta maũndũ marĩa tũkwenda kũigua. Tũtikwenda mũndũ ũratũruta maũndũ marĩa ma Mwathani, tũrenda mũndũ ũratũruta maũndũ marĩa tũkwenda kũigua. Na nĩkĩo wonaga kanitha-inĩ teno yanyu ya Membley gũtirĩ na andũ aingĩ no gwĩ kanitha nyingĩ ũgũthiĩ na gũkũ nja ũgakora cina andũ makiri na makiri atĩ kanitha ĩrahingũrirwo oro rĩu na ndirenda kũgweta marĩtwa no ũkona ĩna andũ makiri na makiri tondũ maũndũ marĩa mararutwo nĩ marĩa mekwenda kũigua no matikwenda kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwĩraga andũ arĩa tuma nao gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ atĩ nĩ ithuĩ tũratungatĩtwo nĩ mũtungatĩri wanyu kũrĩa gwĩtagwo Berea mĩaka makĩria 5 tũrarĩ nake na nĩ mũrutani mwega mũno wa kĩrĩkanĩro, especially kĩrĩkanĩro gĩkĩ New Testament. Na niĩ maũndũ ciũria nyingĩ ndarĩ nacio, grey areas iria ndarĩ nacio tondũ niĩ ndĩ mũrutwo wa kĩrĩkanĩro kuma ta mĩaka 50. Ciũria iria ndarĩ nacio itarĩ na anja andutire nginya anja icio igĩũka. No tondũ ndegũkĩgamba rĩ na ndekwanũka na ndekũmwĩra pokea katika jina la Yesu, inyuĩ no mwage kũmwenda. No rekei ndĩmwĩre kenererai atĩ mũrarutwo kiugo kĩa Ngai. Mutige gũkenerera nĩ acio maramũhenia makĩmwĩraga atĩ wagĩa na gathĩna atĩ nĩ ciretwo kĩ generational curses. O hĩndĩ ĩrĩa Mwathani kĩrĩa anabii matwĩrĩte atĩ kahinda kau gakinya gũtirĩ mũndũ ũkarĩhio mehia maithe nake ithe ndakarĩhio mehia ma mwana, na kahinda kau nĩ gaka ka kuma Kristo oka akua mũtharaba-inĩ. Koguo niĩ ndingĩrĩhio mehia ma mũciari wakwa nake ndangĩrĩhio makwa. Rĩu ũyũ ũrerwo nĩ generational curses o wona kaũndũ kanini na mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩnaguo no nginya tũcemanagie na moritũ. Reke tũtige gwĩtĩkĩra kũhenererio na maũndũ matarĩ bata. Rĩu tondũ nĩ tũgũkĩrwo ũhoro wa generational curses, hĩndĩ ĩrĩa Joseph endirio athiĩ Misiri rĩ, rĩu ũcio ti ũngĩakĩrirwo na generational curses tondũ nĩ endio ngombo. Mũbango wa Ngai ndũngĩũmenya, koguo tiga gũtinda ũkĩhenio nĩ mũndũ, wĩhoke Ngai. Nĩ ndona ũndũ wa gatatũ no ũcio ndigũikara thĩinĩ waguo mũno tondũ mahinda nĩ magĩthire mũno, nĩ tondũ nĩ tũregaga ona twarutwo gũcenjia. Aroma 12 Kamũhari ga 2, Romans chapter 12 verse 2. Na mũtikahiananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio.
meciria maitũ merũhio nĩgetha ũrĩa ũroĩ ũrekie wamũkĩre ũrĩa ũkũrutwo. Ta rĩu ndĩrona andũ aingĩ matũcoketie maũndũ marĩa aguka marekirie, rĩu nĩguo tũcoketio. Na no nginya tũmenye atĩ kwĩna ngũrani nene mũno ya wĩtĩkio ũrĩa andũ metĩkĩtie hĩndĩ ĩyo na kiugo kĩrĩa tũraheo kĩa Ngai. Na no nyende ũmenye Kristo oragirwo agĩkĩrwo mũtharaba-inĩ nĩ andũ ao Ayahudi nĩ ũndũ wa kũhunjia maũndũ mareganĩte na ũrĩa metĩkĩtie. Koguo Kristiano nĩ andũ radical. Ndikwenda gũtonya thĩinĩ wa examples iria ingĩheana na nĩ nyingĩ cia ũrĩa ũgĩkũyũ Ngai. Ta idea ya ũhiki. Mwana ithuĩ agĩkũyũ tuoĩ nĩ wa mũhĩrĩga. No kĩrĩkanĩro kĩranjĩra mwana nĩ wa Ngai, na we mũciari no kwĩhokerwo wĩhokeirwo nĩ Ngai ũmũrerere mwana ũcio. You have no stake in that child. Tondũ na mũtumia wega kĩrĩkanĩro kĩranjĩra mũthuri aheagwo mũtumia mwega nĩ Ngai. Ti mũciari wa mũirĩtu ũheanaga mũirĩtu, nĩ Ngai ũheanaga mũtumia. Tondũ nĩwe mwene andũ acio. Rĩu rĩrĩa tũraikara thĩ tũkegeta tũkauga ũtarĩ na kĩna ũyũ ndekuma haha, ũmenye ũrathogora na kĩndũ gĩtarĩ gĩaku. Nĩ mahinda mega tũrathimage ciana citũ ta ũrĩa twathĩtwo nĩ mbuku ya Ngai. Thimo 3 Kamuhari 5 na 6 ndĩkĩrie ho. Thimo 3 Kamuhari 5 na 6. Na tondũ nĩaga mũnjĩtĩkĩre ndĩmũkuotere na gĩthũngũ, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Atĩ wĩhoke Ngai na ngoro yaku yothe na ndũgetiranie na ũmenyo waku. Na mahinda maingĩ nĩ twĩkorereire tũgĩtirania na ũmenyo witũ, tondũ ona ta rĩrĩa twathuranaga twaugire tũkwenda ũng'ania no tũtioririe Mwathani no atũigĩire. Rekei tũtige gwĩtirania na ũmenyo witũ, tondũ ithuĩ tuonaga in part, no Mwathani nĩwe wonaga ũndũ wothe nginya ũrĩa mũhithe. Rekei tũmume thutha, rekei tũcarie ũthamaki wa Ngai. Twambĩrĩrie na kuga ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mekũgiginyana. Ndũngĩwona ũguo tekũgiginyana. No nginya ũringĩrĩrie mwĩrĩ ũcio gũkĩra rũcinĩ kũhoya rĩrĩa arĩa angĩ metoro o ta ũrĩa Jesũ ekaga. No nginya ũringĩrĩrie mwĩrĩ ũcio gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũgĩe na ũguũrio wa Mwathani. Na ngũrĩkia na handũ ngugĩte gĩthomo kĩu kĩngĩ mahunjio merĩgĩte kũhunjio nĩ mũndũ mũrata wakwa agĩtwĩra arĩ ũndũ ũgatũmakia twathiĩ igũrũ. Ũndũ wa mbere nĩ arĩa tũkaga twathiĩ igũrũ. Rĩu niĩ ndĩ haha mbere yanyu na nĩguo ndĩmũgambĩrĩire mũkinye kũrĩa mũnjage. Ũndũ wa kerĩ ũgatũmakia nĩ arĩa tũgakora kuo, tondũ ithuĩ tũtũire twĩtia ho no tũkore nĩo makinyĩte mbere itũ. Ũndũ wa gatatũ atĩ ũgatũmakia mũno nĩ atĩ ithuĩ enyewe nĩ twakinya, tondũ Ngai rĩrĩa tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa kuona ũthingu wa Ngai ũyũ na gĩko kĩa mehia maitũ, nĩ tũkagegeara mũno atĩ nĩ twakinya. Rekei tũgĩe na ngoro cia kwarĩrio nĩ Mwathani, na nĩgetha waigua ũndũ wĩna cira naguo ngoro-inĩ, Mwathani agĩkwĩra tiga, tũkahiana Daudi atĩ mũndũ atonya mehia-inĩ, werwo nĩ Ngai wĩ mehia-inĩ, ũkahehenjeka ngoro na ũgacaria ũthamaki. Hĩndĩ ciothe tũikare tũthingatĩte ũthamaki wa Ngai. Wĩ mwega na wĩ mũtugi Ithe witũ mwena hinya wothe,
tuguũrĩrie kiugo gĩaku. Niĩ ndĩ mũhũthũ mũno, ndingĩhota gũkĩguũria kũrĩ andũ aku, ona ndingĩhota kũmeretha, no we Roho wa Ngai no ũhote kũguũrĩria o mũndũ o mũndũ kũringana na ũrĩa angĩigua. Ngoro citũ cithagathage na nĩgetha ciamũkĩre kiugo gĩkĩ na kĩgĩe matunda megũtũũra, na nĩgetha rĩrĩa karumbeta gaku kahuha, ithuĩ tũgakorwo tũrĩ arĩa magagũtũnga rĩera-inĩ, ũgĩtwĩtaga ndungata njega na njehokeku. Na nĩ wega-inĩ wa Kristo Jesu mũhonokia witũ nĩtwahoya. Amen. Praise God. Mwathani agocwo. We have come to the end of our service. Twakinya mwisho wa githomo gitu keri. Tukurugama na iguru tuwe benediction from our parish minister, alafu tucoke tukiume rĩkie githomo gitu. Bwana Yesu asifiwe. Thank you nĩ ũndũ wa ciugo cia twaheo. Nĩ njega ihinda ta rĩrĩ nĩgetha thamaki wa Ngai tũingĩre, na mũndũ aingĩra aikaraga guo kinya tene na tene, tondũ thamaki ũyũ tũikaraga rĩu nĩ wambĩrĩirio nĩ Kristo. Ũcio ũragĩtũmakia nĩ atĩ no ũthiĩ ũkore mũndũ ũreciria nĩ ũgũkorwo mwage. Bwana asifiwe. Nĩ ũkuona toka nja, we nĩ ũkwenda ngakwaga, we no wende tũkinye kũu nyanjie gũcaria kwage. Nĩ he rwĩmbo tũinaga na rũkoragwo rwĩhoya, tugaga rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo rĩrĩa atheru makaingĩra. Mwathani nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa ciugo icio twaheo cia gũtũririkania atĩ maũndũ marĩa mothe tũcaragia marĩ thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai, na tũũcarie na kĩo na tũingĩre kuo, tondũ we nĩwe mwene thĩ yothe, na tondũ ũthamaki na waku indo ciothe njega cirĩ gwaku Mwathani. Twarehangia na maũndũ matiganĩte tũgĩcaria gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, o tũcitigĩte hau Mwathani, tũhe ũũgĩ wa kwĩhũgũra na nĩgetha tũcokerere iheo icio tũhete. Thengio nĩ gũtũteithia kũrĩkia gĩthomo gĩkĩ. Maandĩko maku matwĩraga atĩ mũico ũndũ nĩ mwega gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo. Baba mwega, thengio nĩ marĩa mothe twĩkĩte, na rĩu tũkiuma haha tũthiĩ maũndũ mangĩ matiganĩte Mwathani, tondũ no tũgũthianga. Twana hamwe na ithuĩ ciana ciaku, tuhanie hamwe na wega na ũtugi waku Ngai, ũrĩa ũtũgitagĩra mogwati, mĩtino, mogwati, mĩkora na mathĩna matiganĩte Mwathani. Tũmenye hamwe na kĩrĩa ũtũhete kuma mũndũ wothe ũgĩtwĩciria kana tũbangire ũndũ ũtarĩ mwega, na ũtigĩrĩre atĩ ũmwe witũ Mwathani nĩ akinya kũrĩa ngoro yake ĩrirĩirie, twĩna ũgima wa ngoro na wa mĩoyo na wa meciria. Tugani hamwe na acio twendete Mwathani mwega, arĩa twĩnao gũkũ, arĩa me kũraihu Mwathani, favor yaku Ngai witũ ĩrogama hamwe na ithuĩ. Tũrakwĩnengera tũkenete mũno, twĩkũhoya kiumia kĩega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu thiĩ na thayũ, tondũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ, ũrĩa wacokirie mũrĩithia mũnene wa mbũri na mwega oe Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩmũruta kũrĩa arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna kũna ũndũ-inĩ wothe mwega, nake wekaga maronaga marĩa ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen.
Twarana na mwathi Jesu mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake, twarana na mwathi Jesu. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na mwathi Jesu. Rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na mwathi Jesu.